Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tuthie na mbere kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira kiugo giake ciana cia Ngai na maundu ma uteti. Ni ndiramenya u ni mwaka wa githurano Kenya, nitugukorwo twina githurano kinene kuria tugukorwo tugithura president wa bururi uyu, magavana na andu aingi aria mararwira iturwa ngurani. Na ndiramenya tuhana ta ciana cia Ngai, andu mathambitio na thakame theru ya mwathani Jesu, andu mendanitio na mwathani wao. No tuyuria atiriri, wendi wa Ngai iguru rigi ithuiri na maundu ma uteti uhana atia? Tondu ni tuwi nama ati njira imwe Ngai ahinguragira ciana ciake mirango ni njira ya uteti, na twina andu aingi thiini wa mandiko ma Ngai amahingurire mirango kuhitukira uteti. No tuyurie atiriri, Ngai angienda tukorwo tugika atia na tukirumirira njira iriku iguru rigi maundu ma uteti? Nikio turaria uhoro uyu tondu no nyende turirikane, my brother na my sister, ati ona tutanatuika politicians kana tutanatuika andu marenda maundu ma uteti, ni wega turirikane first and foremost tuli ciana cia Ngai, na tũtigetĩkĩre ona hanini kwendia urigithathi witu ni undu wa maundu ma uteti. Ni tuonire muthenya wa mbere na tukiona ati Ngai ndatumbire nigetha twiyathe, atumbire nigetha twathe, na nikio maundu maria mothe tungika ni tugire no gukinya handu turera mwathani ti wendi wakwa ni wendi waku reke wikike. Tutiagirwo ni ku-force our way, tutiagirwo ni gukinya handu tuge riu reke twambe tuige uhonokio kando, twambe tuthaki uteti. Aca, ni twagirwo ni kuririkana ati angikorwo tutigukorwo na Ngai thiini wa meri, tutikana murore ona matunda-ini. Na muthenya wa ira ni turonire ati ni twagirwo ni kurehe wathani wa Ngai thiini wa maundu ma uteti. Tuonire uria mundu ateire wathani wake kuma kiambiriria, na uria Jesu okire akikua na akiriuka nigetha atucokerie wathani ucio. Na wathani wa Ngai tuhotaga kurehe muthenya wa umuthi na riathani ria wendo. Ririkana Jesu ona ekirwo maria mothe ekirwo, nowe mutongoria uria uikaine, uria wahotire thi na undu wa wendo wake, tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwitikia ndakanore no agie na moyo wa tene na tene. Ithue nie nawe twagurirwo na wendo, na no nginya na ithue tu exercise wendo thiini wa maundu maria tureka. Ndukarie uru cia mundu, ndukarie uru uhoro wa mundu angikorwo ndui. Ndugetikire gutuika ni wora spread propaganda, ndukahaki uria ngegiko nigetha wonekane ta uracaina. Ni twagirwo ni gukorwo tukirumira watho wa Kristo, na watho wa Kristo ni uriku? Riathani rieru ndamutigira, na ti rieru ni riri, mwendanage. No nginya twendage aria angi, twendage arata aitu, twendage thu citu, gutiro tutungika angikorwo tutikuika na ngijia wendo. No muthi ndera turia atiriri, niki gitumaga ati tia Kristiano aingi muno masacidaga thiini wa maundu ma uteti? Niki gitumaga uteti ukorwo wina giko guo na maundu maingi matagiriire? No njere gukuririkania ati utoria turonire muthenya wa ira ati riria Ngai ombire mundu ni amuheire wathani, kana kiria twitaga na githungu dominion, na akimuhe dominion iguru rigi the rest of creation. Na ndirakuririkaniria ati Ngai ndakuheire dominion over your fellow person, over your fellow man. Ngai akuheire dominion over the rest of creation. Na riu riria Ngai aheanire dominion, unfortunately ndu wa kugwa kuria twaguire, ni twaheire wathani ucio kuri shaitani. Tumenyaga ati ni twaheire wathani ucio kuri shaitani. Kono uririkane Jesu akigerio ni shaitani kuria weru-ini arikia kubatithio. Igerio riria mwathani witu Jesu riari atiriri, ngoma mutwarire handu kirima-ini na akimuonia muthamaki mothe mathi mahinya ina na riri wamo, na gicoka akimwira niwona maya mothe ni hetwo itanduriria maruna ni ngukunengere. No nyende gukuririkania ati shaitani, Jesu taigana kwira shaitani we ni kuhenania urahenania. Aca, ririkana ona tiremwe Jesu etaga shaitani munene wa guku thi, tondu ni amenyaga ati shaitani ni ahetwo dominion iyo, na Ngai witu ni Ngai wa kihoto. Angikorwo ni mundu aheire shaitani dominion ri ya maundu ma guku thi ri, nikio etagwo munene wa guku thi, na ni influenceaga maundu maingi muro wa riua, ni influenceaga politics, ni influenceaga uhoro wigie biashara na maundu maingi muno. Na reke ngwire ciana cia Ngai tungi succeed tondu Ngai witu ni akoragwo ari hamwe na ithue. Tutiambirwo tukorwo tu independent, twambirwo tukorwo tu dependage na Ngai. Uhotani witu maundu ma kiuteti, uhotani witu maundu-ini ma biashara na maria mangi no mokire ni undu wa grace kana ni undu wa guteithio ni Ngai. No guku thi ni kuri system ciacio iria mahuthagira. Nikio wonaga ni gukoragwo no horo wa giko thiini wa matũ-ini ma cira,
uhoro wa maki uhoro wa ki ni ukinyaga handu karigo mwathani guguthia atia tondu guku thi ni kuri na mwathani uria urathana ririkana Jesu agitwirwo ndatwirwo tondu kwari na kihoto gwagire na ira maheni makianjia guka makiuga gutarie kuhana gutiari na uma no Jesu ndaigana gwitetera tondu ni amenyaga atia ni kuri munene wa guku thi na maundu ma guku thi matwarithanagio guo nikio wonaga uhoro wa siasa ni uhoro wa kuhaka andu aria angi giko gwitana maritwa uhoro wa gucambania kwaria maheni kuheana promises ukiheanaga promises na ndio uramenya ndugacirehe ni tondu waki tondu na operate kuringana na dimension ya munene wa guku thi na ni wega tuhana ta andu a Ngai ona tutana take political sides tukaririkanaga first and foremost tuli ciana cia utheri kana tuli ciana cia Ngai na ni wega turugame na ma ire thina wa kigo kia Ngai ndukirwo mundu ahana undu munana tui na ndutwiritie kana ukamenya you need to stand na uma uria wi thina wa kigo kia Ngai nwagiru ni gutongorio ni Ngai gutua matua maya ririkana kugwatwo ni kirumi ni mundu wihokaga mundu ndukana kinya handu ugiate urehoka ngania aca no wihokire Ngai tondu Ngai no yogutuma mundu ucio atuike kirathimo kuri we mundu ucio na angienda ndari undu mwega angigwikira wanagia na yua andu anyu makagia na ite no Ngai atangi mateithia gutiru no ndu mwe magigwikira tondu toria mandiko maugaga ngoro ya mundu ni kindu kiuru kana ni kindu gikinyite handu gigathuka ni Ngai ututeithagia na gatucenjia ni undu wa kumwitikira ukihura siasa mwaka uyu dio itokoro ni raruira gatua fulani no nyende gukuririkania even as you go there we nduri na choice first and foremost we go boya mwathani witu Jesu Kristo na no nginyorehe utheri wa Ngai thini wondu ucio ndukarie maheni ndukarie ndeto utangihota kurugama nacio ndugetikiria gucambia mundu unless ni uwi uma wohore oraria no wagirwo ni guthie na command ya love na makiria maundu mothe ureke Ngai we mwene akurwirire gukoragwo na horo wa maki no nginya haki andu nigetha metikire guguthura are you willing to do that as a believer no nginya thurugame na mayaki gukia Ngai nigetha ureke mayaku ike atia iyo tuike ya gugutetera ririkana ugiaga kugia na Ngai ukiambiriria ndirakwira na gatagati-ini ndukamuona njiraga andu ugiaga kugia na Ngai miri-ini ona matunda-ini ndukamuona ni wega to make sure ni twa play politics kuringana na wiru ya Ngai ona ukisupport a certain candidate tukaria mĩario mũru do it kuringana na kiko kuringana na uria kigo kia Ngai kiratwira kana kuringana roho uria Ngai ekirite thiini witu twanethirima mitino tugethirima mitino atia tukaria mĩario tukigathiriria candidate muna no nake Ngai matu-ini tondu ni arona uria ureka aka make sure ucio no candidate uria gakuhati muno makeria ni agathurwo yes no ndugateithika no agatuika gukuhati tugethirima mutino tondu turehoka mundu tukaria uru wa mundu tugacoka tugakinya handu tukona ni twahitirie reke ngwire Ngai ni ahuthagira kinya mahuru kuhe ciana ciake irio ni tuguthie na mbere no rutani tukona kinya Musa arerirwo kwa Firao uria wari political opponent reke ngwire my brother my sister ciana cia Ngai ititheremaga tondu ni magia na mundu waho giti-ini matheremaga tondu Ngai wao ni aikarire giti Ngai atuteithie tugithie na mbere kwaria horo uyu woteti na nigetha tutigakinye handu twikore ni twendirie urigithathi witu wa kumenyana na Ngai ni undu wa maundu ma uteti reke twoe hamwe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kigo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati turi ciana ciaku ona tutanaingirira maundu ma uteti kana maundu maria mathiaga na mbere guku thi mwathani no hoere my brother na my sister and especially here mararwira iturwa fulani kana ria actively involved thini wa maundu ma uteti ati ungirwo mateithia matikendie urigithathi wao thini wa kigongona-ini kia uteti mwathani no makiria mamenye ona makiria maundu ma uteti ni ciana ciaku mbere gukira maundu maya mangi me mothe tuteithie tutikanage no ndu tungikirira gukira uria tungigwikirira we thengio ni gutwariria gutumiriria ona gutwikira hinya kuhitukira kigo giaku korore hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe tureithie no tweke wega tha ciaku no tigu yaku ikorore hamwe na ithuĩ naguo hotani waku ukorwo uri mwena witu ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi ni thengi ni undu wa message yaku Samienlo Ngai we kirathimo na ni ndakena ni kuona message yaku muthenya wa umuthi uririkane first and foremost we ciana cia Ngai
tutanatuĩka andũ a kwaria maũndũ ma ũteti. Nĩ tũgathiĩ na mbere na tũtapike mũthenya rũciũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega wake na ũtugi waku muonekanĩre mũthenya ũyũ wothe gwata mweri ũyũ wothe wa March. Wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thank you.